Ũkai tũmũgeithie andũ. Wamĩte the brand. Ũka wamĩte the brand. Desagu. Ũka please na mũndũ ũgwĩtwo Mũbete. Ũkai haha, ũkai haha. Niĩ ndingĩenda kũriganĩrwo nĩ arata aya tumĩte nao kũnene mũno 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 mũno. Mũbenjeha, Desagu, wamĩte ĩĩ na MC wothe wĩ gũkũ. Angĩkorwo wĩ MC mũndũ ũgwĩtwo Waendu, andũ aya nĩ andũ ara nĩ andũ a bata mũno mũno. Waendu nĩ MC no nĩ ahũragwo nĩ mũkambĩ ndingĩenda kũmũtambũra mbere ya andũ. Ũyũ nĩ ũgũcambithia. Ũrei wa mĩtĩ, ũrei Desagu, ũkai haha, ũkai haha. Wa mĩtĩ, wa mĩtĩ the black, eya Desagu, Desagu ũka, eya Mũbece. Ĩĩ ndĩrenda please, we love you so much, we recognize you. Ũka, ũka, Desagu eha, ũka Desagu. The black, na mũgeithie jeshi, mũgeithie jeshi. Hũthĩra ĩno ndĩrahũthĩra nĩyo ĩraria wega. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo, andũ agũtirĩ Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ ngetwo wa mĩtĩ kana njoroge wa mĩciĩ nĩ kĩ? Mĩciĩ nĩ kĩ? Ndagakena mũno na nganyiha mũno na ngĩmwĩra njarĩtie tuge mũno gwĩtwo Dick Mũnyori ahurũke ũhoro tondũ niĩ ndĩ MC ũngĩthiĩ igongona rĩothe rĩa rũracio kana ũhiki wage kũina rwĩmbo rwa biririta nĩguo ũguo nĩ mũthuri tũtĩĩte mũno ona twĩ mĩtambo-inĩ tondũ korwo kũrĩa gwa Kayo FM kuma thaa 10 nginya thaa 2 cia ũtukũ, Monday to Friday, rwĩmbo rũrũ no nginya tũrũthake tondũ gĩtũmi tũke gũkũ ũmũthĩ ti gĩkeno nĩ kwamba gũcakaya mũthuri ũyũ ũrĩa tũtigĩire bũrũri ũcio na rwĩmbo rũu rũhana rege ugaga mũgithi na rege nĩ kĩndũ kĩmwe tondũ nyĩmbo icio cigũtwara ngoro-inĩ citũ. Arĩa matahikanĩtie, angĩkorwo hena mũndũ waku, oya guoko igũrũ. Angĩkorwo hena mũndũ waku gũkũ, oya guoko igũrũ. Angĩkorwo ndũrĩ na mũndũ, guoko igũrũ. Angĩkorwo nĩ ũtanyĩte gũkorwo na mũndũ, guoko igũrũ. Ũguo ngacokia ngatho mũno na nĩ thengiũ mũno kama wa Mburu. Karibu sana. Tiki Mũnyonyi arohurũka ũhoro nĩguo. Thank you. Asanteni sana na Ngai amwamũrane. Mĩciĩ ĩ ndogo, wamĩte the plan. Wapindulia wamĩte the plan. Kũrathime njamba ĩyo. Thank you. Twĩna njamba ĩngĩ nyendete mũno. Say hi. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Andũ arĩa magathiĩ gatoreki tũmũkũimia Yesu Kristo. Hĩndĩ ciothe. Mũnene wa Yesu ũroka. Na njĩra ya maitũ Maria. Arĩa megũthiĩ kanitha wa PCA mũthenya wa Sunday, Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Mũthenya wa Sunday independent, God is good. All the time. All the time. Andũ thai. Bye. Mwakina maina thai. Bũrũri thai. Hano tugaga atĩrĩrĩ, ũrĩkorwo wĩ ũkora wĩ single mother na ũregũrĩra njohi ugambu. Reke njuge single mother, ũrĩkorwo wĩ ũkora na ũregũrĩra njohi na wĩ single mother, ugambu. Thank you. No heni. Abo tiga nini. Gũtirĩ mũhiki ũrĩgũrĩra njohi Januari. Aca. Januari. Wekire nĩ ũkũhũthĩ. Sami, abo tiga Sami, Januari. Hena mũhiki ũregũrĩra njohi na nĩ Januari. Oya cuba igũrũ tũkũgũrĩre. Ũrĩkorwo nĩ ũregũrĩra njohi na nĩ Januari na wĩ mũhiki, ugambu. Tigire rũciũ kwĩ nake. Haya, andũ a Gatũndũ ĩ, andũ a Gatũndũ ĩ, andũ a Gatũndũ a, andũ a Kĩbanga ĩ, andũ a Kĩbanga a. Wĩtagwo atĩa? Thengi mũno, niĩ njĩtagwo Sami wa Gĩthomo na nĩndĩmwendete mũno na nĩnjugaga Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũthuri ũyũ reke tũmũnyitĩrĩre ũguo mũkũigua Emma Maina akĩaria kanyũmba kau ke harĩa kĩanda harĩa mĩkorobia-inĩ gakũrigwo mĩratina twokire na mũthuri ũyũ na niĩ ndinyuaga njohi no twokire nake nĩguo Thank you. tũkauga atĩrĩrĩ, Ngai amũrathime nĩguo. Thank you, thank you. God bless you. Ona wanyua njohi gũtirĩ mũndũ ũrakũgũrĩra nĩ yaku ũregũrĩra. Bani ma MC. Aya, ĩtagwo Oyo thengiũ mũno na niĩ ndamũgeithia inyuothe andũ othe mũrĩ ega. Tũrĩ ega. Nĩnjũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gũcakaya Ndiki Mũnyonyi na njĩtagwo MC Mũgongo. Mũgongo. Gwitũ manjĩtaga MCA kũrĩa Keno. Aya. Na MCA nĩ kuga atĩrĩrĩ Kamau wa Mburu. Njĩra baba. Mũcaria citarĩ andũ aingĩ. Ngoro nĩ na tiga kũhumbĩra mathĩna. Atumia ndĩ nana na ndĩrahoya Ngai andeithie tondũ ciana nĩ inyanya na ciothe nĩ ng'ima twetereire kũracĩrio. Niĩ ndingĩmũnyoni nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũinagwo na ndainagĩrwo ndĩ mwana karwĩmbo genagwo rorororo mwana tiga kũrĩra, rorororo mwana tiga kũrĩra, ũkũga mũnyonyi tondũ kaguo ndarĩ na njondo. Ĩĩ thengiũ mũno rũgamĩra hau. Januari nĩ tũĩ atumia aingĩ nĩ marorĩte Dithemba, mwathani agocwo atumia na nĩ marorĩte magatigĩra athuri ciana magathiĩ kwĩ maexi, na hĩndĩ ĩrĩa mũrarĩtwo na maexi ciana mũratigĩire athuri tũraciĩra kĩremu. Na ĩkorwo wĩna mwana nĩ wamũtigithirie nyondo ta kamũkũ ka njohi-inĩ yakona kĩana karatigithĩrio mwana na mwana ũcio arongithirio kĩremu. Koguo please tũgĩcakaga mũthuri ũyũ tũringana rwĩmbo rũrĩkũ rũu rwa gũtigĩra athuri ciana na wauga andũ matirĩ kũrĩa njohi Januari, athuri nĩ kũrĩa tũrarĩa nĩ ũndũ wa bithi. No gũkũ gwa kerĩ nĩ tũraheana dividend. Angĩkorwo njohi Dithemba tũrendagĩrio 450 na ũmũthĩ nĩ 250. Hũra ikarũ arũkĩme arũge na rũrĩmu harĩa kamambũrũgĩnjĩra harĩa gĩthi-inĩ andũ arĩa nyama arĩa mendagia nyama gũkũ gwa kerũ nĩ magũithĩtie bei ya gũcama nyama. Gũcama nyama nĩ free of charge mahũrĩ tondũ mega. Aya, angĩkorwo we ũrĩaga nyama na nĩ ũhũthĩraga kachumbari gatarĩ na biribiri ikorobia nĩ free of charge mahũrĩ tondũ mega. Atĩrĩrĩ. Angĩkorwo nĩgũkũ nderora. Ũrĩa nĩwĩrorera. Nĩndĩkwĩrwo nderwo. Nĩwĩrorera tũkũ. Acoka niĩ ndĩ na wĩra nĩ kama waku no nĩ nderwo atĩrĩ wenda ũka gũkũ gwa kerĩ atĩ ona andũ mahara ũngĩũka ũtarĩ mbeca na ũnyuaga gũkũ na nĩũrenda kũnyua ũkũnyua bure ũcoke ũrĩhe na mbeca. Ngai akũrathime na wĩke wega. Wapi kelele ya MC Mũgũrũ? Ngeno nĩ MC Mũrata, ũka ũka tũrutaga wĩra nake. Spencer, say hi nĩgetha ndĩgwĩkĩre. Desagu Desagu nĩ athire Kambeje. Aya, geithia andũ on behalf ya my MC othe a OJ nĩgetha ndĩte mũndũ gwĩtwo Evans. Ah, thank you, thank you, thank you. Ah, nĩ mũgeithie inyuothe wamũkĩre ngeithi ciakwa. Niĩ no kũmũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka kũnyitĩrĩra baba witũ wĩtagwo MC Spencer. Niĩ ndĩ mũciĩ. Asante sana. Thank you. Wega. Thank you, thank you. Desagu, Desagu, Desagu nĩ arĩirwo. Mũndũ gwĩtwo Mũthece. Kirĩ bara. Ladies and gentlemen, nyambe ndĩmwĩtĩre kabũrũ gaitũ mena mũndũ gwĩtwo Magwa Kioi Kamiti. Basi, wapi kelele ya Ivan Kanerio?